we mwega ona ndinde mwega njitagwo Njeri wa Kamau tabarira ni reke twaranirie muthenya wa muthi tukwaririria uhoro wa uhuthiri wa dawa cia kurevia na unyui wa njohi nitwirika kugia na uthuthuria thini wa bururi uyu witu no kauga ati njohi negomeire muno aikari a bururi uyu na muno mweneno ya Central ni andu ni magomeirwo muno ni njohi no gakora ati uthii wa nambere ona wa bururi ge county uthii wa nambere ni uracoka thutha meneno ya Central na kuria njohi iranyuo muno no gakiuria atiriri niki kiratuma njohi itwike riu ni ikireirwo muno tondu andu aire ingi wa moria mugaga ni nyuaga ni stress kana nyuaga ni no ruo gakiuria atiriri stress ici tondu stress gutire hindi muturire uria ga stress ri tukwika atia nigetha uhoro wa unyui wa njohi no huthiri wa dawa cia kurevia ucoke thini wa bururi uyu witu center iria cindiraga na uhoro wa ciana kuhuthira dawa cia kurevia ni ruga atiriri ciana irambiriria kuhuthira dawa cia kurevia cire primary ati mwana wa 6 kana mwana wa 5 ona mwana wa 4 ni arahota kugura fangi duka na akenderio ni mundu mugima kana akagura dawa irenge kugura ya kurevia kana ona ici ciranyuo cia homa akanywa nigetha arefe na arathi akagura over the counter pharmacy-ini koguo hagakioneka atiriri uhoro wa unyui wa njohi na kunyihanyihia uhoro wa uthiri wa dawa cia kurevia ri ni ikinya ria omwe witu ati ninie nawe na ithuothe tunyitanire nigetha uhoro uyu tunine thini wa bururi witu iyo niyo ndereti itu ya muthenya wa umuthi na tutanathie na mbere njokie ngatho muno kuri Equity ni undu wa kunyitanira na ithwe guturehera tabarira ya muthenya wa umuthi na iria ngiturari nayo na iringi ciguka koguo ni thengio muno Equity ni undu wa kunyitanira na ithwe na ni undu wa kutunyitirira tondu uhoro uyu ni uhoro wagirirwo ni kwariririo na wariririo na njira nene tondu uyu ti uhoro muhuthu thini wa studio turi na Mr. Joseph Wahothi ni Associate Councillor Equity Afya na turi na Newton Mburu nake ni mutarani na ageni aria twina thini wa studio muriega uhoro wa dawa cia kurevia ni muiguite reke twambiririe ndereti twa muthenya wa umuthi na ngwambiriria nawe Mr. Wahothi ndui no tukone kwiyugithia unyui wa njohi na ndokonda uga mundu aigua ta kungarari uga ai Central ndiranyuo kana ndai njohi riu ndinyuitwo uguo riu ningi turenda ni uhoro wa makani kwiyugithia tureyugithia uhoro ucio ni uhoro wa ma njohi ni ranyuo na ni nyuitwo muno na ikanyuo kinya ni andu matabatie kunyua aria nini muno oguo agweta hii ni tondu wa mwendo wa aria marendia na wendi wa besha kana hii ucaria wa besha andu magacaria bia kinya kuri itabatie gucario ni tondu no besha marenda koguo uhoro ucio wiku thini wa bururi uyu witu thengio muno andu marahuthira dawa cia kurevia kana kunyua njohi na njira yo nene niki ageni aria twina thini wa studio hamarita jitagwo Ann kuma Nyambari na ngwenda kuga uhuthiri wa dawa urahuthirwo muno ni undu wa ringi mwana otoguo kuga agimara ni mathiaga makerwo mundu riria agimara he mataro maria tukiguaga ona turi aciari atumia ukaigua mwana waku riria oka atirwo ni mundu ni ukuigua kwi mundu roka akamwira maundu maingi ona ringi mamwe matari mega tukiguaga mahura thoni magwete tumamenye he hindi tweragwo mwanake atiriria imira nigetha umenyeke ni wagimara ti mundu ni ehuraga biro na tugagicoka tugakirwo ringi ni mokaga ona makanyuithio fangi ati nigetha mwanake atuike ni agimara ki no uguo niguo gutari tondu riria mwana uciambiriria aingiririo horo-ini wa unyui wa fangi kana njohi mwana uciambagiriria guthira o hindi iyo koguo horo cio wikuo ithio twita aciari Ngai atuteithie tukahota kumarunga na kumoneria njira iria njega thengio muno ito Mwaniki kuma Nyandarua ni no njugire challenges ya drugs kuringana na sector nginya iria ndutaga wira nayo ndutaga na boda boda ni tuthiete hathara nene muno ni undu wa drugs ni undu wa gukora mundu ni anyuire na no enda gukua customer tondu akirio na thina no mundu ucio wa mukinyira muno kwenda kumuria niki unyuire uyu ri ukona thina uri mucie koguo nie kiuria giakwa mbere nene tutakinyite kwi ndagitari
reke twambe tucoke muciĩ harĩa muciĩ rĩ tũraikara atĩa na ciana ici tũngĩtua ciana ici arata itũ rĩ mwana waku ũngĩmũtua mũrata rĩ no nginya erwo nĩ mwanake ũngĩ anyue bangi rĩ nĩ kuona baba wao nĩwe mũrata wa mbere koguo nĩ ekũmwĩra ona atekuona tarĩ ũndũ mũnene aramwĩra Kamau nĩ ekũnjĩra tukanyue bangi nĩ ekũmwĩra hau icera rĩake tirie koguo niĩ kĩũria gĩakwa nĩ njuge twambe tũcoke muciĩ atarani na aciari na society na tukiuga tumire rĩu gũkũ kũngĩ bũrũri-inĩ rĩ nĩ tũgũkorwo tũthondekete harĩa hangĩkorwo hatigarĩte. Thengio mũno njuke kũrĩ we Newton Mburu tondũ twanarĩrĩria ũhoro wa addiction na addiction twaugire atĩ nĩ ũhũthĩri wa kĩndũ na ũkaremwo nĩ gũtithia kũhũthĩra kĩndũ kĩu thĩtiguo nĩkĩ kĩratũma njohi ĩgomere andũ aitũ ũguo especially andũ agima nĩkĩ kĩratũma andũ mathiĩ mũno njohi-inĩ na ndawa ici tũreta ndawa cia kũrebia. Now, hena itũmi nyingĩ ani ciratũma andũ maingĩre ũhoro-inĩ ũcio wa njohi na ndawa cia kũrebia na angĩgaya nĩ itũmi icio rĩ no njarie ũhoro wa gĩtũmi kĩa mũndũ we mwenyewe okay mwana ũcio ũra abuse drugs gĩtũmi kĩrĩa kĩramũgucĩrĩria we mwenyewe na hena gĩtũmi kĩa environment kana marĩa matũthiũrũrũkĩirie kũrĩa mwana ũcio aikaraga na hena gĩtũmi kĩngĩ nakĩo gĩa community approach ũhoro wa drugs ukona atĩrĩrĩ akorwo nĩ ciana ici rĩ toguo Bwana Wahothi agweta nĩ cigĩaga na harĩa mwana ambĩrĩria gũkũra rĩ na ambĩrĩria kumĩra gũtukana ciana iria ingĩ rĩ nĩ egũkobia mũno maũndũ marĩa arona magĩkwo nĩ ciana iria ingĩ nĩyo twĩtaga social learning ukona kũrĩa aimĩrĩra arona arĩa me nao nĩgetha matambũrwo nĩ magi mararĩ mareciria tarĩu mwana mũnini hĩndĩ ĩrĩa oimĩra nona arĩa angĩ manyitĩte thigara ũguo eciragia nĩ development nĩ swag na swag yo nĩ very attractive. The funny thing nĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa twarĩ anini guka ingĩonire guka akĩnyua thigara amenyitaga atĩa ũguo if it is a swag then they outdated no ndĩcenjagia na ndĩgĩaga na replacement no ũkona kana kau kona ũguo rĩ onako karĩ hitha na kũrĩa thutha wa matuka onako kende kũnyita atĩa then mwana ũcio nĩ arenda gũkobia maũndũ marĩa marekwo then mwana ũcio we mwenyewe rĩ hena gĩkĩro kĩngĩ ningĩ akinya atĩ nĩ atuĩka adolescent this adolescent stage nĩ age ya go take risk na mationaga risk ona hanini mũndũ ũcio ona angĩona ũhoro wa kũnyua bangi ũhoro wa kũnyua drugs na gũtengeria nduthi toguo mwana kĩo mwagweta haha tarĩu hĩndĩ ĩrĩa mwana ũcio atengeretie nduthi mũno rĩ it is thrilling ona ndonaga ũgwati ũngĩ happen ona hanini tondũ age yo ndĩ understandaga any risk icio nĩ personal reasons na ingĩ iria igĩthiũrũrũkĩirie families ũhoro hĩndĩ ĩrĩa tuoka ũhoro wa community rĩ nĩ availability ya drugs ukona bangi yo nĩ very easily accessible rĩngĩ ona he mũndũ ũrakũrio kũu itũũra-inĩ ona kana ũngĩ mĩthondekaga na akarehe kuma kũndũ kũngĩ na akona arapack na andũ nĩ mamũĩ no othe maragia na hau gũtirĩ mũndũ ũtengũraga akaiga kwĩna bangi ĩreka atĩa irendio itũũra-inĩ andũ othe nĩ gũkira makiraga tondũ rĩngĩ ona ũcio wendagia bangi rĩ ona we customer wake ino one way or the other ngwiciria mamwĩtigagĩra tondũ ona nĩ mathiaga kũgũra ona ako matikũgũra bangi rĩ harĩ kĩndũ kĩngĩ marateithania nake hena ecosystem ĩratukana ũhoro wa bangi na ũhoro ũcio wa drugs koguo andũ acio itũũra-inĩ me ũrĩa mahũthĩranaga then harĩa hangĩ ngwendaga kuga nĩ ũhoro wa community values ũkona society yothe nĩ yaga values guti mũndũ ũrekerera ũhoro ũcio wa kũhũrana na kĩndũ kĩu na hanini nĩ kwagĩire na gũtuĩka used it's part of us ona kũngĩthiĩ kũrĩzwo ũhoro ũcio wa drugs rĩ no wĩigue nginya andũ a kanitha makĩũria atĩrĩrĩ what do we do is there anything that we can do tondũ andũ othe nĩ mamenyerire no people are used nĩ maiyũkirie ũndũ ũcio tarĩ wa kawaida wamenyerwo na watuĩka nĩ part of the culture ona mwanake wa ng'ani angĩnyua na akome bara na atinde akomete hau ona andũ makĩmũhĩtũka mariuga ũcio nĩ ng'ani noguo arĩagwo so ũkona society values nĩ ciacenjia maũndũ nĩ macenjia kwagĩa na permissibility gũtirĩ mũndũ ũratake any action. Thengio mũno reke twambe tũtithie hanini nĩgetha twacokererie tũmenye atĩrĩrĩ tũgwĩka atĩa nĩgetha andũ aitũ matige kũnyua njohi ũguo tondũ no nginya tũcenjie thutha kahinda gatarĩ kũraihu.